Kwa muthenya wa umuthi, muthenya uria thukuru cierwo cikahingũrwo kiumia twerekeire, na mũciari we wĩna thikũ 5 ya kwĩharĩria nĩgetha gũcokia mwana waku thukuru. No ngĩamba kũrora imwe cia ndũmĩrĩri cianyu iria mũrandũmĩra gũkũ gwa Facebook, gĩcanga gĩcanga kĩa mami ũranjĩra kuma matũndũra kĩnangobu, we ndwĩharĩirie gũtwara ciana thukuru, no makoha amagĩrire na mũcinga ona school fees na uniform ndũrĩ period, na ũkandĩka hau period. Gabriel Njoroge, ingiuga niĩ macoke January, but how will they make it and what about the others? Ngwĩciria ũrakĩaria ũhoro wĩgiĩ arĩa a private. Edith Gakahu ũkanjĩra wakwa ndekwamba gũcoka tondũ ndĩrona ta thirikari ĩtarĩ na mĩtaratara mĩega. Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra, ũririkane ũranyandĩkĩra gwa Facebook, gwa Twitter, oro ũndũ ũmwe na gwa 21182, ĩyo nĩ namba ya ethemethi. Tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ, na rĩu tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Cũcũ ũmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Mũthĩga, wandi-inĩ ya Rĩcaũpondo, gĩcigo-inĩ kĩa kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa, kaunti-inĩ ya Nyandarua, akoretwo akĩrara akĩgũgũnwo nĩ heho hema-inĩ ĩrĩa arakoma, na ũũ nĩ thutha wake gũtharĩrio nyũmba yake nĩ kĩrĩa kĩrerĩkana atĩ nĩ muku na rũmena gatagatĩ-inĩ gake na arĩa mariganĩtie. Ndeto ĩrĩa rĩu andũ a nyũmba maugĩte atĩ yumanĩte na thigithigi ĩgiĩ mĩhaka ya mĩgũnda. Francis Mwangi wa Wawĩra na ndeto ĩno. Ta hũra mbica wakĩte mũciĩ na gwĩtheremia na thutha ũcio gũgakĩa mũthenya ũmwe ũgekora ũgĩkoma hema-inĩ. Ũyũ nĩguo ũma na ruo rũrĩa rũtũngĩte cũcũ Rĩndia wa Njũgũ kuma itũũra-inĩ rĩa Mũthĩga mwena wa Receũbondo, na kũrĩa mũtũrĩre wake ũcenjetie na gũtuĩka wa ruo na kĩagago, na mũthia ngoro yake ĩkainamana. Arauga gwake irio ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, no ĩndĩ mũciĩ gwake gũkĩgĩa ageni matatanyĩtwo na ona matemenyithĩtie, makĩambia kũmomora nyũmba ciake. Akiuga ndeto ĩno nĩ ĩmũrigithĩtie na njĩra nene, kuona gũtirĩ riboti oro yothe ĩmũkinyĩrĩte ĩgiĩ gũthamio gwake. Rĩu nani nĩ ũndũ wa ũrĩa ndagwĩte haha thĩ, rĩu niĩ ndimenyaga nũ wanjoire kĩambĩrĩria kuga mbu, rĩu nĩgetha ngĩteithie na andũ mahote gũka nĩgetha mahoke matũteithie, tondũ marĩ thigari nyingĩ mũno, marĩ na mĩcinga na tear gas. Oho cũcũ ũyũ augĩte ngero ĩno nĩ ĩcoketie mũtũrĩre wake na thutha na njĩra nene, akiuga hathara ĩrĩa athiĩte nĩ nene ona makĩria. Ciamomorirwo ikũmbĩ na nyũmba na riko, nĩkĩambũrwo nyũmba ya mwanake na riko na cioro na kwa ngũkũ na kwa ng'ombe ona mbabu, yani na njĩra nguhĩ maũndũ makinya 5. Cũcũ ũyũ nĩ acakaĩte mahiũ make kuoywo na kwerekerio kũndũ atoĩ, akiuga kiugũ gĩake gĩtigĩtwo gĩtarĩ ona kĩ thutha wa mbũri ciake itanyihĩire 15 na ng'ombe 6 kuoywo no andũ aya. Mũgũnda ũyũ wa Simon Ndumia nĩ ũrĩ title na nĩ ũrĩ indo iria ciothe cihũthĩkanaga na mũgũnda, na gũgĩkĩrwo bacon na tũgĩkĩonio itoka citũ cia mũgũnda ũyũ, na tũgĩ-separate bara nĩ mũthuri ũrĩa ũkoragwo aregeire gũkũ wĩtagwo John Kĩboi. Kuma hau nĩ akĩonirio gwake nĩ mwena wa kĩanda. Koguo kuma hĩndĩ ĩyo ona thaa ici mũrona kũhana ũguo, no kũrerio no gũgũkua mũndũ nginya tũkinye nginya na kũrĩa marenda tũiganĩre, metahĩre harĩa tũtoĩ. Nĩ ndeto aikari a itũũra rĩrĩ mamĩkũmithĩtie na njĩra nene, makiuga nĩ kĩeha kuona cũcũ ta ũyũ akĩnyamario, rĩu makĩenda kĩhoto gĩake gĩkorwo gĩgĩthingatwo. Ithuĩ ta itũũra no twende mũthuri ũcio rĩ onio hake nĩgetha haro nginya itũũra rĩ yage. Rĩu twerigagwo atĩrĩrĩ, kũramomorwo hihi amomokerwo arĩ igũrũ, kũmomoke agwe thĩ. Ũndũ ũcio nĩ watũhinyĩrĩirie mũno thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Bamĩrĩ ĩno rĩu nĩ ĩhoete thirikari kũingĩrĩra, kuona ona manageria gũkinyĩra ũteithio kuma kũrĩ maobitha a wathani wa matũũra, no ĩndĩ matirĩ mona umithio. O rĩrĩ nake cũcũ ũyũ arathiĩ na mbere na kũnyamarĩka. Rĩu mamomora na nyũmba magĩtwĩra atĩ twamũhe thikũ nini mweherie indo ici ciothe, nĩguo rĩu twerirwo, na nĩ tũgũka makorwo mũteheretio tũgũka rĩu ona tũcicine. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mũthĩga mwena wa Rĩcaũ-Bondo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Thengio Mwangi wa Wawĩra. Niĩ rĩmwe nĩ ndĩyũragia mũndũ aiguaga atĩa agĩka ũrĩa ũngĩ ũru kana ũgĩka kĩũndũ kĩũru ũtangĩenda onawe gwĩkĩrwo. Tũthiĩ na mbere na rĩu tũguthũke kũrĩa mwena wa Naikuru, na nĩ atĩ bamĩrĩ 11 itũũra-inĩ rĩa Railway kũrĩa Naikuru ya ithũĩro rĩu cikũrara heho-inĩ ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ thutha wa kũhamũrithio kĩroko kĩa ũmũthĩ kuma nyũmba iria maikaraga cia rũhonge rwa reri. Bamĩrĩ ici nĩ itetete cikiuga atĩ matirahetwo notithi ya gũthama, na ningĩ makauga atĩ rũhonge rwa reri rũtirĩ na kĩhoto gĩa kũmahamũrithia. Wang'ombe wa Maina na ndeto ĩno makĩria. Kwa ihinda rĩa mĩaka 10 Frida Kambai akoretwo arĩ mũkombori wa nyũmba ici cia rũhonge rwa reri, nyũmba iria akoretwo akĩrĩha marĩhi ma nyũmba kũhĩtũkĩra mũmũkomborithia, arĩ na ũcamba wa gũikara nyũmba ici atarĩ na hahũ. No kĩroko kĩa ũmũthĩ wĩyathi wa gũikara nyũmba-inĩ ici waroka gũtharario, bamĩrĩ ya Kambai na ingĩ 10 iria marigainie ikĩroka kũringaringĩrwo mĩrango ya nyũmba ciao nĩ ũtongoria wa rũhonge rwa reri na maabithaa a borithi makĩũrio kũruta indo ciao nja. Mimi ni mama mjane, mimi ni cancer survivor. Hii boma nimeishi kwa miaka 10 na nikiwa na landlord wangu mwenye mfanyakazi wa Railway. Nimekuwa nikilipa rent yangu kawaida. Sasa leo saa 12 mimi nimeamka, nimeomba, nikifungua mlango napata wakubwa wa Railway wamesimama nje na maaskari. Na wakaniambia, mama, chukua simu na kama uko na pesa chukua pesa na utoke nje. Bamĩrĩ ici na ũmwe wao nĩ mũruti wa wĩra wa tene wa rũhonge rwa reri nĩ imenereirie rũhonge rwa reri na hata kama ameenda retire wampe heshima, waache kumharibia heshima. Mimi naomba wenye wamehusika wamchukulie watu wamekosea mzee. Kuna wale wako na watoto wadogo, mmoja ako miezi 3, mwingine miezi 6, mwingine miaka 2. Watoto tuliamshwa saa 12. Saa hii watoto wanatetemeka, hata baridi, hata chai, hata nini wajapata hata chai. Kwa vile tumekuwa stranded, tutaanzia wapi? Nĩ ũhamũrithia marauga ũcũngĩrĩirie ũthũkangia wa indo ciao, amu maabithaa aya matinamahe kanya ga kũruta indo ciao na ũbacĩrĩri. Ile njia yenye wanatoa watu si sawa, wanataka wanapeana notes. Wenye wamehusika ndio wanataka watuelezee shida ni nini, nini ilifanya wakuja kutoa vitu nje, hata ingine si kama imeharibika. Mageria maitũ ma kwaranĩria na mũrũgamĩrĩri mũnene wa nyũmba cia reri gĩtarũ-inĩ gĩkĩ Patrick Nzomo nĩrĩringire ihiga thutha wake kwambatĩria icicio cia ngari yake na gũcoka gwĩthara kuma harĩa ũhamũrithia ũyũ ũgũthiaga na mbere. Kũringana na OCPD wa ceceni ya borithi ya Railway Said Shungi ũrĩa ũtanaria mbere ya kamera, ũhamũrithia ũyũ nĩ mũgarũ na watho amu wabici yake ndĩnamũkĩra marũa ma ũhamũrithia. Ona thengia wa Shungi kwaranĩria na bamĩrĩ icoke nyũmba-inĩ ciao, ũhamũrithia no ũthire na mbere ũrũgamĩrĩirwo nĩ maabithaa a borithi. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na rĩu mwĩroreri tũmũrĩke riboti ĩrĩa itũ ya oro mũthenya. Na njĩra nene ya Nairobi rĩu nĩ yathĩtwo kũrũgamia mĩhang'o yothe ya kuongerera ohwo ona kũrehe ohwo kuma njera-inĩ iria ingĩ nginyanagia hingo ĩrĩa, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra kwandĩkithia kwa namba nene ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 gwa kahinda ka mathaa 24 mahĩtũkĩte, kũrĩa ningĩ arũgamĩrĩri a njera ĩyo mathĩtwo macarie mĩtaratara ĩngĩ na ĩrĩa mangĩkorwo makĩhũthĩra nĩgetha kũruta wĩra thĩinĩ wa njera ĩno. Maya mokĩte rĩrĩ andũ 8 nao makuĩte kũrũmĩrĩra mũrimũ wa COVID-19 gwa kahinda ka mathaa 24 mahĩtũku. Kaunti ya Nairobi Turkana cigĩtongoria harĩ kaunti iria ciandĩkithĩtie namba nene mũno ya arwaru thĩinĩ wa kahinda kau. Ndurumeni ciothe cia ministry ya ũgima wa mũingĩ cierekeirio njera-inĩ nene ya Nairobi thutha wa hahũ ya mũrimũ wa COVID-19 kũgũmĩra njera ĩyo. Kumana na arwaru 64 kaunti-inĩ ya Nairobi arĩa manĩrĩirwo ũmũthĩ nĩ ministry ya ũgima wa mũingĩ, andũ 35 nĩo monekanĩte na mũrimũ ũcio rungu rwa mathaa 24 njera-inĩ nene ya Nairobi, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ministry gwathana kũrũgamio kwa mĩhang'o ngũrani njera-inĩ ĩyo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, ĩrĩa nĩ hamwe na ohwo angĩ kwaga kuongererwo njera-inĩ ĩyo. Of the 64 cases that Nairobi reported for the past 24 hours, 35 out of these 64 cases are prisoners. That is 55% of the number of confirmed cases in Nairobi over the past 24 hours came from Nairobi Remand Prison. Arũgamĩrĩri a njera ĩyo nĩ mathĩtwo gũthondeka mũtaratara ũrĩa mekũhũthĩra kũruta wĩra, mũtaratara ũrĩa ũgũtigĩrĩra mũrimũ ũcio ndũnatherema makĩria njera-inĩ ĩyo. We know that the industrial remand prison, they have followed our protocol of not allowing any visitations or any other external visitors coming into that environment. This directive now stops remandees being transferred to that facility until such time that we can contain the situation in that facility and bring down the numbers of those who are infected. Kaunti ya Turukana nĩyo ya kerĩ harĩ kwandĩkithia arwaru aingĩ ũmũthĩ na arwaru 34. Andũ 33 kuma kambĩ-inĩ ya ethari ngũĩ ya Kakuma nĩo monekanĩte na mũrimũ ũyũ rungu rwa mathaa 24, ũndũ ũrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte ũmũthĩ bũrũri wandĩkithĩtie gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19. And in this camp, those 33 cases, we know that 10 of those cases are new arrivals into the refugee camp. So with regard to the what we have seen in the Nairobi remand prison, Ndeto ya mĩcemanio ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio kaunti-inĩ itiganĩte na gũcũngĩrĩria mũingĩ kũgomana hamwe ĩrerĩkana gũkorwo ĩrĩ ũgwati cũngĩrĩria thoko ya mũrimũ ũyũ. But our worry and concern on the re-energized political frenzy sweeping the country and spearheaded by our political leaders that could roll back all the gains we have made in curtailing the spread of this disease. Ũmũthĩ andũ 137 nĩo monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19 thutha wa andũ 1258 gũthimwo rungu rwa mathaa 24 gũkwathana na marũa kumana na mũrimũ ũyũ. Ministry ĩno nĩ ya kuga arigitani na ohwo nĩo megũkorwo makĩheo mweke wa mbere woka nĩ gũthimwo mũrimũ wa COVID-19, kuona nĩo marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũrwara mũrimũ ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Waithĩra wa Kĩhara. Korona ĩrĩ o kuo na no tũrathingatwo tũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yothe thirikari ĩtũhete. Rĩu ũkĩmenye kũrĩ na kĩbarũa okorwo nĩ ũracokia mwana thukuru kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte, maski, sanitizer na maũndũ maingĩ. Itanaikĩria, reke thome ndũmĩrĩri igĩrĩ ciaku we ũranyandĩkĩra gwa Facebook. Nelly Nelly Ozil, gĩthomo gĩbatiĩ gũcokereria Januari, nĩ Maina kuma Maera Godi. Kaĩ Maina wakĩandĩka na Facebook yao. Sami wa Mirera Naivasha, ũrauga ciana cithiĩ thukuru Januari, thaa ici gũtirĩ na mbeca. Smart Paul wa Mandera wa Madania ũrauga woi mũkenya nĩ athira. Na Joseph Gĩtahi wa Pipeline, thirikari nĩ ĩrĩhĩre arutwo mbeca, aciari matirĩ na mbeca, wĩra nĩ wathũkirio nĩ COVID-19. Hena ĩngĩ ngũroraga, nĩ mũndũ wanjĩra atĩ kuga tũtambe oro rĩngĩ. Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra, we nĩ ũrona wĩna kana nĩ ũrona to kũhota gũcokia mwana thukuru kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire. Ndĩracokereria.